Ni manyu ona kũmuramura magathĩti. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu nĩ hĩndĩ ya ndereti tũkĩrora ũrĩa bũrũri ũikaire. Na thĩinĩ wa studio twĩna ũrĩa warĩ MCA wa kũrĩa Kiambu Township, etagwo Anthony Ikonya. Nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo twĩ nake ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ tũkĩrora bũrũri ũyũ ũikaire atĩa. Ikonya, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno, Kamau, nĩ ndageithĩka mũno. Na twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũkorwo twĩ muoyo rũcinĩ nĩ Ngai gũtũiguĩra tha. Na nĩ wega ũkĩnjĩta gũkũ Inoro nĩgetha tũkĩteretange na tuone bũrũri ũrĩa ũrakĩgariũra. Na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a Kiambu. Ndaciamũkĩra. Na ngũcokeria ngatho tondũ ndagwĩta na ndagĩka 5 na wahota gũkorwo umĩte Kiambu na ũgakinya. Ndakorwo ngĩũka taũni maũndũ mangĩ, no ndakiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wanjĩta, nĩ ngũguthũka o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, na nĩ ndagĩkinya wega. Na ni ndagwĩta tondũ nĩ nyonaga nĩ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ. Thengiũ. Warĩ kuo ũtongoria-inĩ, wanakorwo kuo ũgĩtetera andũ a biacara. Thengiũ. Ũkĩrĩ o mbeũ njĩthĩ, nĩ maingĩ tũngĩkĩaria. Nĩguo. Kiambu gwĩ thayũ? Kiambu nĩ kwega biũ na nĩ gũthiĩte wega. Ndarora ũrĩa kũregariũra, nĩ ndĩrona gũgĩthiĩ wega. Ngona ona development wise nĩ ndĩrona governor wa Matangi na thirikari yake marageria mũno. Ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte Kiambu he project twambĩtie harĩa stage. Nĩ twaka stage ya mwena wa kĩanda, nĩ ũgĩthiĩ nĩ ũkuona rĩu stage ya mwena wa rũgongo nĩ yambĩtie gwakwo. Na ngona arĩ ũndũ wa bata mũno makĩria nĩgetha mĩikarĩre ya andũ makĩruta mawĩra nĩ wega magakorwo na some form of decency. Rĩu koguo rĩu ho nĩ ndĩrona magĩka wega. Kwĩna project ndĩronire Kiambu, nao nĩ ndĩreciria thutha wa mĩaka 2 nĩ ũkorwo ĩcenjetie Kiambu na njĩra nene mũno. Ũgĩkorwo andũ arĩa mena mathĩna nĩ marathiĩ makaheo mũndũ tũcui tũtano wondi ĩmwe, kũngĩheo andũ tũcui tuge andũ ta ona 100 kana 200 maheo tũcui tũtano tũtano, ũguo nĩ kuga wondi 60 in the next like 2 years Kiambu nĩ tũgũkorwo tũkĩendia ngũkũ na matumbĩ ma ngũkũ ta milioni cigana ũna. Na ngwĩciria nĩ project njega ona hingo ĩrĩa ndĩrona Wamatangi agĩka project cirahutia ngoro cia andũ na irahutia mabataro ma andũ. Nĩ njuga development no nginya ĩkorwo ĩ commensurate na maũndũ ma andũ na mĩtũrĩre ya andũ. Ona ũheani wa bursary nĩ ndĩrona wĩ igũrũ mũno makĩria, koguo ngakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega. Nĩguo, thengiũ. Ona no twakoragwo tuona ndeto ingĩ cirĩ o ngathĩti-inĩ tũkĩmuramura ũrĩa Kiambu ihotete gũkorwo ĩkĩongerera revenue yayo. Twakora kũndũ gũtiganĩte kũrĩa magoti makĩrĩhagĩrwo, no anga gwa physical planning nĩkuo kũrarehe mbeca mũno. Nĩ kuga Kiambu nĩ kũrakwo na nĩ kũrakũra mũno. Nĩ kũrakũra, nĩ kũrakũra mũno. Ũgacoka ũgakorwo ona kĩrĩa gĩtũmaga hihi wĩigue gavana wa Matangi mũno akĩhũrwo rĩu nĩ ũkwambia kuona nĩkĩ gĩtũmi, tondũ ũkuona revenue ĩkĩongerereka. Kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũ revenue ĩrathiaga? Ĩrongererekire kuma ĩrongererekire nĩkĩ? Ti kuga atĩ hena maũndũ maingĩ mendũ mongererekete thutha-inĩ wa mwaka ũcio. Aca. Nĩ marima marahingirwo marĩa marakorwo methĩ, tondũ okire akĩ-identify kũrĩa marima mothe marĩ na akĩhinga marima mau mothe. Koguo nĩkĩo iguaga rĩngĩ inegene rĩa hihi aruti a wĩra makĩnegena, no nĩkĩo kĩratũma na kuone mũndũ wa Kiambu nĩ egũteithĩka, tondũ nao revenue nĩ yongerereka. Asante. Na tũrĩ tũkĩrĩ o gũkũ, ndeto ingĩ twakĩona, arũme nĩ maranyua mũno, kwanja a Mũrang'a, a Tharaka Nithi, Buko nĩ kũrakundwo mũno. Kiambu ndiũ kana nĩ atumia marakĩnyua mũno. Ĩ, Kiambu gwatuĩka nĩ atumia, njohi ndũrũ, atumia nĩo matongoretie rĩu. No ngwĩciria nĩ tũbatiĩ, ũhoro wa njohi nĩ ũndũ ũbatiĩ kũ-discuss na njĩra nene mũno, tondũ no wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro wa njohi against ũrĩa tũraiga atĩ economy nĩ njũru. Ũguo nĩ kĩũria kĩrĩa mũndũ abatiĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ maranyua njohi ũguo nĩ maheni economy ti njũru, kana andũ maranyua njohi nĩ desperation? Nĩ ũngĩnjũria, to a big extent, tondũ ũngĩrora njohi ĩrĩa ndathoma ngathĩti-inĩ, matiraria ũhoro wa na njohi ĩrĩa njĩtĩkĩtie, mararia ũhoro wa njohi ĩ across board. Ũngĩrora kũndũ kũingĩ, andũ aingĩ maranyua njohi nĩ desperation. Ũgakorwo rĩu ndũrĩ na maũndũ mũingĩ wa gwĩka na maica nĩ maritũhire, nĩ gĩthongomanire, rĩu mũndũ agakĩ resort gũkĩnyua. Koguo ũnyui wa njohi nduongererekete atĩ nĩ ũndũ wa atĩ andũ gũkorwo na kĩndũ mũhuko. Aca. Nĩ desperation, tondũ nĩndona nginya gũgĩtuĩka atĩ ona ingĩ kaba mendie kĩndũ mũciĩ, kana manyue na thirĩ, no akorwo nĩ no anyuire. No akorwo atĩ arare mũrĩu kana atinde mũrĩu. By the way, ũngĩtonya mĩciĩ mĩingĩ ya Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũgũkora indo ta wheelbarrow, icembe, ithanwa, banga, mathaburia. Icio nĩ ciendirio tene. Icio nĩ ciathokire. Ciakũranirio na tiga rĩu kĩ ona irigũ rĩgĩkũra ũguo, ũiguaga mũthuri nĩ acua irigũ angĩra narĩo gwa cang'aa nĩgetha magĩtarana ngirathi cigana ũna. Ũguo nĩguo, that is how desperate things are. Tũngĩka atĩa? Tũngĩruta atĩa handũ hau? Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gwethera andũ aya ũndũ wa gwĩka, tondũ mũndũ hingo ĩrĩa busy kana hingo ĩrĩa mũndũ ena maũndũ ma gwĩka nĩ akoragwo engaged, na koguo nĩ ekũremwo nĩ kũnyua. Andũ matiranyua tondũ atĩ nĩ mathũkũmire, andũ maranyua tondũ nĩ magire gwa gũthũkũma, na nĩkĩo maretha o kĩndũ o gĩothe mangĩendia nĩgetha mekĩte. Koguo andũ acio nĩ mathondekerwo mĩeke ya mawĩra, nĩ mathondekerwo maũndũ ma gwĩka, na bũrũri ũngĩagĩra na uchumi ũngĩagĩra na andũ acio mangĩona mawĩra, nĩ nguona ta mangĩtiga kũnyua. Ũguo wĩra nĩguo wa bata. Wĩra nĩguo wa Thĩna bata nĩ mũno kwaga makĩria. gwa kũroka. Thĩna nĩ kwaga gwa kũroka. Tũkĩaria ũguo rĩ, ndikana nĩ no nyende kuiga mawoni maku Anthony Konya, tondũ ũkĩrĩ mũteti wanakorwo ũthurĩtwo kũrĩa Kiambu. Mbara ĩno nĩ nĩwona ateti ĩkaingĩra siasa, na ateti kana atongoria no mahotane nayo? Ateti na atongoria njĩra ĩrĩa mangĩhotana nayo nĩo me mĩeke-inĩ, me ũtongoria-inĩ na mena mweke mwega wa gũthondekera andũ mawĩra. Ũguo nĩguo mangĩhotana nayo. No kubukubu ĩno ya kũhũra mbara ya kiungunio, kũhinjithia, gũteng'erania nao, kũmanyita, kũmaikia thĩinĩ, ĩyo ndĩga succeed. Ĩyo ndĩga succeed. Mbara ĩrĩa ĩga succeed njega ya njohi nĩ ya kũhe andũ aya maũndũ ma gwĩka. Ũngĩmũhe ũndũ wa gwĩka no mahe mĩeke ya mawĩra, mbara ĩyo nĩ wahotana nayo. No mbara ya gũthiĩ atĩ kũhũrithia, kũhũra biacara ciene, kũhinjithia, kũnyita andũ aya ũgĩtwaraga thĩinĩ, ĩyo ndikuona ĩgĩ succeed. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ ĩgeretio mĩaka mĩingĩ ĩkarema. Ũguo ũngĩtwara wĩkaga ũndũ ũmwe o hingo o hingo na nduonaga result tofauti, nĩ ũrateithia kweri? That means there is a problem. He andũ aya mawĩra ma kũruta, wone makĩruta. Nĩ ũkũririkana hingo tũrarĩ na program ya kazi kwa vijana ĩrĩa ĩrarĩ na President Uhuru Muigai wa Kenyatta? Nĩ ũkũririkana hingo ĩrĩa anake makorirwo ndonaga Kiambu kona anake ta 300 me kũndũ magĩtũgũta, me kũndũ makĩruta mawĩra. Anake acio matianyuaga. Anake acio matianyuaga tondũ me wĩra. Ũgacoka ũgakorwo hwaĩ-inĩ ũgĩkinya nĩ mĩnogo ĩrĩa wĩnayo ĩ, na rũciũ nĩ ũraroka wĩra ĩ, ona ũgũthiĩ wĩigĩrĩre, weigĩrĩra rũcinĩ ũkĩre ũroke wĩra. Nĩ koguo njĩra ĩrĩa mũteti angĩhota gwĩka gũteithia andũ aya, ti njĩra ĩyo marũhũranaga nayo, nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩguo. Ũkĩaria ũhoro wa kazi mtaani rĩ, ndaririkana atĩrĩrĩ, Anthony Konya, kwanyu Kiambu nĩ kwarĩ na kasũmba. Ĩ, kasũmba. Yathire atĩa kasũmba yake? Ũngĩrora kasũmba, largely hingo ĩyo kwarĩ na kasũmba ĩ, ona kana andũ nĩmahũrire project ĩyo atĩa, ũngĩrora anake aingĩ hingo ĩyo, at least nĩ kwarĩ na improvement nene mũno ya mũnyuĩre wa njohi. Tondũ anake acio nĩmahotete gũkorwo makĩingĩra mawĩra-inĩ na nĩmahotaga kuona kaũndũ ũngĩhota gwĩtirithia nako ona mũciĩ, ona aingĩ nĩmahikanĩtie, by the way, nĩ kwarĩ na improvement nene mũno. Rĩu koguo nĩ program yarĩ njega mũno mũno makĩria. Koguo anake aitũ hingo ĩrĩa monerwo mawĩra, hingo ĩrĩa mĩeke ĩyo yoneka, nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. Na ndona njohi ĩrĩa ĩnyuagwo mũno kũringana na ngathĩti nĩ njohi legal. Ĩyo nĩyo ĩrĩ na anyui aingĩ. Andũ arĩa othe Kenya manyuaga njohi nĩ andũ milioni 27. 27 million. Hau hahutĩtie andũ aingĩ. No arĩa manyuaga njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrie ĩ legal nĩ kĩndũ andũ milioni 3.5. Koguo aingĩ manyuaga tũtũ twa Tondũ mĩkĩra. Ndeka atĩrĩrĩ, hingo ndathoma ngathĩti ũhoro ũcio nĩndahũrĩra kandanda ta kũruta wĩra brewery. Ndamũria, hey, nĩ ndona wĩra ũrĩa mũkĩrutĩte. Anjĩra kũ? Ithuĩ na tũtindĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ. Ĩyo ti njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrie ĩranyuo. Rĩu nĩ maũndũ matarĩ metĩkĩrie. Na rĩu koguo na ũhoro ũcio nĩ ũkwenda rĩu ũrorwo mũno, na njĩra ĩngĩ nene nene. Tondũ njohi ĩno ĩnyuagwo ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ĩ, nĩ safe kwĩ Kenyans. Kana he ũndũ njohi ĩyo ĩngĩrorwo, for example, ngũhe ta rĩu Gĩkũyũ-inĩ gwitũ, mũratira. Mũratira nyonaga ũkĩhũranwo naguo. Ngacoka ngeyũria atĩrĩ, ĩno nĩyo njohi ĩrĩa yarĩ ya Mũgĩkũyũ ya tene. Kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwanja makĩ enhance nĩ mũrugĩre wa njohi ĩyo na safety yayo. Tondũ rĩrĩa watũma andũ mehithe magĩka ũguo ĩ, hau nĩho ĩkĩragĩrwo indo itarĩ Njega, njĩtĩkĩrie. nĩguo, Rĩu koguo nĩ wega makĩrore ona okorwo nĩ kũrĩa mathondekaga cang'aa kana kĩ, safety ya cang'aa ĩyo ĩnyuagwo. Tondũ reke ngwĩre, ũgũtũra ũhĩtanaga nayo na no ĩrĩnyuagwo. Haha, wahinga haha hakahingũrwo. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũrora safety ya kĩrĩa kĩranyuo, nĩgetha andũ aitũ matigagĩkue. Na nĩma mũndũ ũcio waria nake wa brewery no akorwo akĩaria ma, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo yao ĩrakĩnyuo nĩ andũ milioni 3 rĩ, na bũrũri wĩna anyui milioni 27 rĩ. Tũraria ũhoro wa milioni 24. 24, Manyuaga manyuaga njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. How safe is it? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Nĩguo, ciũria njega mũno. Reke tũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo na marĩa maratanywo kiumia gĩkĩ, maandamano. By the way, ĩ Kiambu nĩ kwandamanagwo? Kiambu ndirĩ ndĩrona maandamano ona hanini, no nĩ ngũkwĩra maandamano ma Kiambu meha. Kana maandamano ma bũrũri meha. Wa mbere nyambe njoe mweke ũyũ gũkũmithia na njĩra nene mũno makĩria ciĩko iria tũronire na gũkũ Kitengela. Cia wanangi wa indo, mundu ati ni mukugirungana ni muthii mukanyita biacara ya mundu mukahura na mukamĩananga. Ngwĩciria tiyo njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgera ta bũrũri, tondũ at the end of the day, kana nĩ twĩtĩkanĩrie kana nĩ twage gwĩtĩkanĩria kĩ maũndũ marĩa megiĩ mĩtũrĩre, tũtingĩnyita bũrũri ũyũ twanange, tũtingĩnyita bũrũri ũyũ tũũcine, tondũ tũtirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Koguo rĩrĩa tũkuona ikuũ na wĩitĩki wa thakame na maũndũ ta mau tũronire ma kũ-vandalize nduka cia andũ, ngwĩciria nĩ ũndũ mwega. No Kamau, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno haha twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, andũ maraandamana nĩkĩ? Raila akiuga andũ makaandamane ĩ, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo gwĩ so easy this time round gũtwara andũ makaandamane gũkĩra matukũ mangĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, maũndũ marĩa arera andũ ĩ nĩ maũndũ me ngoro-inĩ ciao, marandamana maandamano me ngoro-inĩ ciao, tondũ andũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. Na thirikari handũ ha kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, na ngiuga kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, ndĩhũnaga thirikari ĩno against ciugo ciayo cio cienyewe, tondũ o nĩo matwĩrire atĩrĩrĩ na nĩo maigire atĩrĩrĩ na magĩtũma ithuothe twĩtĩkie, tondũ kĩrĩa gĩatũmire thirikari ĩno ĩthurwo nĩ manifesto yao, nĩ ciĩranĩro iria yerĩire andũ: nĩ tũkagũithia thogora wa mũtu, nĩ tũkagũithia thogora wa mũtũrĩre. Wacoka woka watwara thogora wa mũtũrĩre igũrũ against wendo wa mũndũ ũyũ. Rĩu mũndũ ũcio thĩinĩ wake nĩ ambagia kũgĩa na protest, mũndũ ũcio nĩ ambagia kũgĩa na kaũndũ na kũu thĩinĩ wa ngoro yake ga kuona nĩ ahĩtĩrio. Nĩkĩo ũrona ĩrakorwo ĩ so easy na Raila akahota kũride na wave ĩrĩa ĩkuo ĩkamũteithia. Nĩ ta rĩrĩ, ngũhe for example, nĩ ta tũnyite thabarĩ ya gũthiĩ Thĩka, tũgũthiĩ Thĩka gũthiĩ gũteithĩka ũndũ mũna, nake Raila akorwo nĩ ekwendaga gũthiĩ Thĩka we, no we hihi kĩrĩa egũthiaga gwĩka Thĩka ti kĩo ithuĩ tũgũthiaga gwĩka. No tondũ nĩona andũ marathiĩ na Thĩka ĩ, magĩtwarana nao akĩmeraga tũthiĩ Thĩka. Tũthiĩ, Tokorwo we tũthiĩ. ũrĩa athiĩ gwĩka tiguo twathiĩ gwĩka, no ithuĩ nĩ tũgũthiaga kĩ. Twamũhe lift. Twamũhe lift. Rĩu koguo ĩ, nĩ arateithĩka na gũkorwo atĩ andũ thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ makoretwo magĩ protest, na mangĩheo mweke wa gũ protest, tiga nĩ andũ aitũ mendete thayũ na gũkorwo matekwenda maũndũ maingĩ, ngoro cia andũ, ũngĩthikĩrĩria andũ, ũngĩthiĩ ground ũthikĩrĩrie andũ, andũ aitũ nĩ ahatĩrĩrĩku mũno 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 nĩ cost ya living. Koguo Raila agatekera advantage handũ harĩkũ? Handũ hau andũ nĩ mahana ta marerire ũndũ hihi. Nĩ Wamathikĩrĩria. Nĩ ũngĩnjũria ii, ũngĩnjũria ii, you remember niĩ tarĩu ndĩ supportete thirikari ĩno na njĩra nene mũno, na nĩ ũkũririkana nginya ngĩũka haha nĩ twakoretwo tũrĩ na njĩra tũnyitĩte ũhoro ũcio wa Ruto gũthurwo na njĩra nene mũno, na ndanoka haha na ngaria maũndũ na ngerera andũ na ngera andũ nĩ gũkagĩra. But rĩu Kamau, no ngorwo ndĩ mũndũ wa maheni ũngĩkorwo nĩ ndathire ngĩra andũ mũtu nĩ ũkagũa na thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkagũa, na ndeto iria twaigaga na tũnua twitũ atĩ betũrũ nĩ ĩkagũa, atĩ thirikari yothe ĩrongerera thogora wa betũrũ, nĩ thirikari ĩtoĩ ũrĩa ĩreka, nĩguo nĩguo andũ merĩtwo. Nĩguo kambĩni yekagwo. Nĩguo kambĩni yekagwo. Rĩu hingũra woka weka ũndũ tofauti, no tũgũtwara na njĩra ĩmwe na nĩ ngũkĩhenania ũkĩhenania. Aca. Rĩu niĩ ngakĩona atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria ona andũ aingĩ twakoragwo nao mũrengo ũmwe, nĩ ũraigua andũ makiuga, "Ai, na haha haha nĩ twehĩngĩcire." Ĩkũri ikonya rĩ, tondũ nĩ wageria gũtarĩria ũhoro wa manifesto, gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ, andũ mathurire kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa manifesto ĩ, kana mathurire kĩama kĩa UDA kũheria president wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta? Ngũcokerera example ĩyo ya Thĩka. Me njĩra-inĩ ya kũheria Uhuru wa Kenyatta ĩ, hagĩkorwo na mũndũ ũngĩ nake ũramerĩra maũndũ marona tarĩ mega, na agĩkorwo nake ndarĩ mwena ũmwe na Uhuru wa Kenyatta, koguo makĩoya ũyũ nĩgetha maherie ũyũ, na makĩoya promises iria merĩrwo handũ harĩkũ? Handũ hau. Handũ hau. Rĩu hau nĩho thĩna wokĩire. Tũgĩkorwo niĩ ngĩciria tũtiatekire time njiganu ya kwĩ-evaluate maũndũ wega, na tũgĩkorwo nĩ twagĩire na kĩndũ gĩa kwenderio ũru wa Raila, na koguo mũndũ wothe woka na Raila agakĩoneka ta taratwĩra wega. Tũgĩkĩoya option ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wakĩona rĩu harĩa tũgĩkinyĩte. Rĩu hau tũkinyĩte nĩ ha maandamano manjĩrĩirie na Nairobi, Gĩthumo, Mombasa, rĩu marĩa merĩga ndĩronire mathiĩte mũno kaunti 20, nginya ona kaunti ya Nyĩrĩ ũgakora. Ndĩ kaunti 20 wakora andũ nĩ maigire mĩrothi. Ĩyo rĩu nĩ ta ĩrorete hakuhĩ ta nuthu ya bũrũri. Ya bũrũri, ĩyo. Na wathikĩrĩria andũ aya mĩena yothe no kwĩyũmia, no kwĩhũra gĩthũri. Tũkoimĩrĩra nakũ? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, wĩhũri wa gĩthũri ĩ ndũteithagia mũndũ. Na tũtiraiga mũndũ agaĩrwo thirikari. Aca. My reasoning is very simple. Na tũtige gwĩka atĩrĩrĩ, kũ-politicize ruo rwa Kenya. Gũ-politicize ruo rwa Kenya nĩ kuga atĩa? Atĩ hingo ĩrĩa hagĩa na thĩna real, akenya maracaba ta rĩu ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ĩ, na ithuĩ tũkageria kũmahũrithania na ũhoro ũcio gĩciaca, ĩhĩ nĩ ng'ania watũmire, kana nĩ ng'ania ũraband, kana nĩ ng'ania ũnyitĩte ũhoro ũyũ. Tũtige kwerehe siasa maũndũ-inĩ marĩa marĩ Kenya. Okorwo ndeto iria irerwo nĩ ciama nĩ cikarwo thĩ, tũ point out maũndũ tuge atĩrĩ, tũraria ũhoro wa cost of living, tũraria ũhoro wa kĩna, tũikare thĩ, mũndũ a seed ground mwena ũyũ na andũ aya angĩ ma seed ground mwena ũyũ ũngĩ, thirikari na opposition maikare thĩ marĩrĩrie, tondũ mũndũ ũrĩa ũracaba no Nĩ Mũkenya. Tondũ for example, mũthenya ũrĩa kwarĩ na demonstration ĩ, icio cia vandalizaga nginya kĩndũ gĩgwĩtwo highway, nĩ ũkũrika president wa Iran arĩ gũkũ, rais, na nĩ ũkũrika yarĩ engagement ya kĩdiplomasia yarĩ nditũ mũno, ĩ ya gũkũria bũrũri na gũtwara bũrũri na mbere. Rĩu gũcokete gũgekĩka maũndũ ta mau. Ũririkane ta rĩu to mũthĩ tũraria ũhoro wa presidents a Africa me gũkũ, o tũkĩgeria kũrehe investors bũrũri-ĩ, nĩ ũreciria ta investors me gwĩtĩkĩra kũigithia bũrũri ũyũ kũhana ũũ? Matingĩtĩkĩra. Kĩũria Koguo nĩ kĩega. wega twĩke atĩrĩrĩ, tũikare thĩ twaranĩrie, nĩgetha rĩrĩ investors aya moka ĩ, mekwandĩka ciana citũ, mekwandĩka au andũ arĩa aitũ, anake aitũ arĩa mathomete na ona mawĩra manyuo, andũ acio no andũ aitũ no mekuona mawĩra. Rĩu koguo hingo ĩrĩa twathukia environment ĩno ya kũhũrĩra biacara na maandamano nĩ ũndũ wa kwĩyũmia mwena ũyũ na kwĩyũmia mwena ũyũ, arabu njoke njũrie atĩrĩ, for example, ta rĩu last week, and I want to quote the president, tondũ niĩ nyendaga kwaria thikũ ici, ndaigire ndathire mwena wa ma to quote president, aigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe ngetĩkĩria akue nĩ ũndũ wa maandamano. That was before maandamano maya merĩgĩte kuo. Marĩ ma Wednesday, before mau ma Wednesday, na nĩ tuonire andũ magĩkua aingĩ gũkĩra arĩa marĩ maandamano maandamano mau mangĩ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ intelligence ĩtarĩ nayo ĩ, kana thirikari nĩ capacity ĩtarĩ nayo ĩ ya kũhũrana na maandamano ĩ, kana nĩ kĩ? Tondũ nĩ yehĩta gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkua, and ũgathiĩ nyingĩ gwakua andũ ithe ndũkuona. No rĩu rĩ, ndĩraũria atĩrĩ, ũgĩtarĩrio gwĩkonya, thirikari ĩngĩka atĩa na kĩhoto gĩa gwĩka maandamano kĩrĩ thĩinĩ wa gatiba? Ĩ, and article 37 ya katiba ĩ Nĩ ĩretĩkĩria andũ nĩretĩkĩria maandamane. Andũ maandamane, na nĩ wĩra wa thirikari wa gũ protect mĩoyo na property ya andũ. No ũngĩrora to a big extent, kũndũ kũngĩ borithi nĩyo ĩtũmagĩra hinya mũkĩru kũrĩa kwĩna maandamano. Akora borithi nĩyo ĩratũmĩra hinya mũkĩru, rĩu nao andũ aitũ ĩ mageka atĩa? Nao magakĩona mweke Magagĩcokia. Wa gũgĩcokia, tondũ we gũthiaga gũteta maũndũ marĩa mamwĩgiĩ, nawe nĩwoka na hinya mũkĩru. Rĩu we ũgĩka atĩa? No rĩu Ũkagĩa na njokanĩrio icio. Hena andũ marauga atĩrĩrĩ, kana mareciria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Raila Odinga kwaranĩria na President William Ruto nĩ handshake. To nginya ĩkorwo ĩ handshake na notion ĩyo nĩyo ngĩendaga kwĩra tweherie siasa haha. Ta rĩu ĩ, nginya oro ũmũthĩ ũyũ, ta rĩu ndona obici ya former president, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, makiuga atĩrĩrĩ, mũrathiĩ mũrathiũrũka bũrũri mũgima mũkiugaga atĩ nĩ Uhuru Kenyatta ũrabanda, atĩ nĩ arutire mirioni 40, na makaiga atĩrĩ, gũtirĩ mbeca ta icio irutĩtwo, na mũngĩkorwo mwena wĩira, mũrute wĩira wa kũrĩa mbeca ciarutĩirwo na cianengeretwo ũũ. Na president wa tene akoretwo e busy mawĩra-inĩ ma kũrĩa DRC Congo. No rĩu nĩwona atĩ maũndũ mothe mekĩka thirikari-inĩ ĩno, mũtu ũgĩe goro, kĩndũ gĩothe gĩko, ona kũngĩgĩa heho mũno makĩria kana kware mũno, no Uhuru. Tũgatiga tũgetĩkĩra atĩ nĩ bũrũri nĩ twagĩire na thirikari ĩngĩ na ĩũna wĩra ũcio yaheirwo na ĩhote kũũruta ĩtekũgweta andũ arĩa mena kũu thutha nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩna intelligence, ĩna capacity ya gwĩka maũndũ mau. Koguo yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ Uhuru ararutire mbeca icio, agĩrĩirwo nĩ kũhũndwo responsible ya wanangi ũrĩkũ ũcio, matwĩre tondũ nĩ arutire mbeca ici, nĩwe watũmire anake aya marĩhwo na makĩananga, koguo akĩnyitwo eke atĩa? Agĩcokie. Otherwise okorwo gũtirĩ na ũguo, tigai gũtinda mũgĩtũhenga Ng'ano ikinye mũico. Ĩng'ano ikinye mũico. Wĩra ũrutwo. Tũgũtũra tugaga tũtiakorire kĩndũ nginya rĩ, na twakũngire gũkora kĩndũ tũkiuma kũu na twakĩrĩ oro kuo. Nĩ wanyita? Ndanyita ũrĩa Tondũ ũrauga. njuga tũtiakorire ĩ, tũimĩte kũ? Twarĩ oro kuo. Na koguo okorwo nĩ kwarĩ nĩ tuoĩ nĩ kwarĩ, na okorwo gũtiarĩ nĩ tuoĩ gũtia. Gũtiarĩ. Rĩu tũtige kũ blame na kũu thutha, tũtware bũrũri na mbere. Ĩni. But then marorete kũrĩkia kana kũnina mwaka, Mwaka, kuma rĩrĩa maingĩrire, na tũtũraga twĩragwo ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo. Ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo, ũrĩa kĩrĩa twakorire makorire ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ, ngarigwo atĩrĩrĩ, mwaka mũgima ĩ ĩngĩyũria ta mũndũ mũkanjia inyuĩ wĩra wanyu rĩ, kĩrĩa inyuĩ muonete kĩnini ĩ gĩkĩte atĩa? Nĩ tũngĩambia na hau atĩ kuma ithuĩ tuoka nĩ tũrogotete gĩkĩ nginya ciringi ici mirioni 1 kana 2 na twĩkĩte ona. Na ningĩ ũndũ ũngĩ twatũraga tugaga ũhoro wa thirikari ĩyo nginya nĩngũririkana ndarĩ ho, tondũ nĩtwethera thirikari ĩno gĩtĩ na njĩra nene mũno, nĩ twaragia ũhoro wa gũtĩĩa watho. Nĩ ũkũririkana ũhoro wa gũtĩĩa watho, but kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩratĩĩa watho? Tondũ ndĩrona igoti rĩrathiĩ rĩkaheana order, rĩkaiga nĩ rĩarũgamia Finance Bill, rĩarũgamia Finance Act, rĩarũgamia ĩ still maguta makongererwo, na nginya makareview oro rĩngĩ, KEPRA ĩgaikara thĩ ĩkareview oro rĩngĩ, tũtegũtĩa watho, tũtekũririkana atĩ igoti nĩ rĩrũgamĩtie. Rĩu ĩ ũgĩkorwo nĩ tweraga andũ arĩa angĩ matĩe watho ĩ, ona ithuĩ tũtigĩtĩe. Haya, good. He mũndũ wĩtagwo Chris Kanyarĩ kuma Tumaini. Chris Kanyarĩ kuma Tumaini geithĩka rũcinĩ, arauga atĩrĩrĩ, hello Kamau, geithia Ikonya. The government, ndathoma ũrĩa andĩkĩte, the government look confused and good in passing the blame to the former government. Ikonya is speaking the truth. We wĩ mũndũ wĩ maũndũ ma ũtongoria na maũndũ ma wathani, nĩ ũgwĩtĩkania na Chris Kanyarĩ etumaini atĩ thirikari ĩno ĩroneka ta ĩndukanĩre? No, it's confused. Nĩ confused tondũ wa rĩrĩ, tũgũtũra tũblamaga Uhuru nginya rĩ? Tũgũtũra tũblamaga Raila nginya rĩ? Tũgũtũra tũblamaga maũndũ marĩa mekĩkire nginya rĩ? Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana hingo ĩrĩa Uhuru aingĩrire ĩ, he handũ agwetire Kibaki? Kana Kibaki aingĩra ĩ, he handũ agwetire Moi? Aca. Ithuĩ tũragweta andũ acio nĩkĩ? Bũrũri ũrĩa mwaũkora, oyai bũrũri mũtwarithie na mbere, tondũ no ũndũ wothe nginya gwatuka, nginya kwagĩa heho, kwagĩa ũrugarĩ makĩria, no Uhuru. Tũtingĩtũra tugaga ũguo. Tondũ ndakĩrĩ o gũkũ rĩ, President Moi wa Kibaki oya wathani rĩ, ndatũcokirie hĩndĩ ya Moi. In fact, akorwo ndirahĩtia rĩ, kwĩ andũ mendaga Moi oerwo hatua na ngatunywo kũrĩa aikaraga. Ngaigua ngĩthoma atĩ President Kibaki akĩrega ũhoro ũcio, kĩmera tiganai nake, reke tũrute wĩra. President Uhuru aingĩra rĩ, agĩtwarithia na mbere maũndũ mega ma thirikari ya Moi wa Kibaki nginya rĩu tũragĩkora haha twĩkorete. Kĩũria kĩrĩa ndĩragĩria gũthugunda meciria-inĩ makwa, Anthony Konya, nĩ rĩrĩ, andũ maraumĩra gwĩka maandamano nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ Raila ĩ, kana andũ maraumĩra gwĩka maandamano tondũ mena ruo ngoro-inĩ? Andũ maraumĩra gwĩka maandamano tondũ mena ruo ngoro-inĩ, tondũ wa kwĩrwo nĩ Raila. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ta nĩ kũrika hingo kĩraitu Mũrungi aigĩte atĩ is like raping a woman who is already too willing. Wakora rĩu mũndũ wandamanĩte ngoro-inĩ yake ĩyo already ena mathũgũta thĩinĩ wa ngoro yake rĩu, koguo mũndũ ũcio angĩheo o kamwaki oro kanini, nĩ aka atĩa? Nĩ aimĩra rĩu biũ. No ndakwĩra mathũgũta mena andũ nĩ ũndũ wa cost ya mũtũrĩre, nĩ ũndũ wa ciĩranĩro meranĩirwo itahingaga, nĩ ũndũ wa gũikara magĩpostponagĩrwo ciĩranĩro nĩ mũtuniũka. In fact, tarĩu cost ya living ĩgwĩkĩte thĩ hanini nĩ ũndũ wa irio iria ci mũgũnda, na thirikari ndĩnjigĩte kĩrĩa glory ya irio ikũrĩtio nĩ Ngai. Nĩ wanyita? Na rĩu ũmenye atĩrĩ, okorwo nĩ mbembe ona ciakorwo nĩ tũkũgetha, ciakinya nĩ hagũthĩo, ũmenye cost ya thitima igũrũ, koguo gĩthĩi kĩrĩa cost igũrũ. Nĩ tũra proposire kũ increase magoti ma nginya indo cia gũpack, ũguo nginya packaging ĩgũkorwo ĩ goro, gũ transport kũrĩ na goro nĩ ũndũ wa maguta. Nĩ ũndũ wa maguta nĩ marongererekeire. Kũndũ kũrĩa ũngĩrĩra mbembe kana cost ya living ĩngĩkorwo ĩ thĩ biũ, no ũthire ũrĩrĩre mbembe mũgũnda. Kana ũmĩrĩrĩre mũgũnda hau, no ndĩrĩkĩra mũgũnda. Ndĩrĩkĩra mũgũnda. Mbembe ĩno nĩrenda yunwo. Nĩrenda yunwo. Ĩgĩthandũrwo kana ĩkĩrugwo mũtungo gĩtheri. Nĩrenda ĩkuo kuma hau. In fact, thaa ici Kamau, kuma haha ũngĩkorwo na mũgũnda Kĩrangobu, kũgĩra irio ciaku cia, for example, uge ta cia wiki igĩrĩ, atĩ nĩ ũgũthiĩ wĩna mũgũnda ũhandĩte mathũkũma, wĩna waru na kĩ na kĩ na kĩ, kaba kũgũra gũkũ gũkĩra kũgĩra gwaku mũgũnda. Cost ya kuma haha gũthiĩ kũgĩra indo cia gwaku mũciĩ na gũcoka na gũka gũciga fridge, cost ya thitima na kĩ nĩ nene ũngĩtara gũkĩra kũgũra kũgũra. Kaba kagũraga na kacuku Gĩthũrai. Gĩthũrai. Nĩguo. Good. Koguo rĩ, kwĩruga ya hĩndĩ ya campaign na kwĩruga ya rĩu wĩra wanjia kũrutwo. Ũguo nĩguo kũroneka. Tĩkwĩruga maita maigana. Merĩ. But nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ nĩ wahenirie andũ na ũkĩmera nĩ ũgeka na mũno na njĩre kanitha maũndũ maya mekĩrwo kĩgongona-inĩ mũno na twatũmĩra rĩtwa rĩa Ngai mũno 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 makĩria na twatũma andũ mone biũ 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 ti itherũ andũ aya nĩ serious tondũ maũndũ maingĩ merũrwo kanitha-inĩ. Nĩ wega tũmenye twĩna rita tũbatiĩ gũkorwo na as a church nĩ tũbatiĩ gũkorwo rĩu tũkiumĩra kwĩra andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mwatwĩrĩire maguta nĩ makagũithio. Rĩu wacoka kĩgongona-inĩ ũkoria atĩrĩ haha watwĩrĩire nĩ makagũithio ĩ. The church should hold the country accountable nĩgetha mamorie atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwaigĩire ũũ kĩgongona-inĩ ũguo nĩguo kũrathiĩ kana tiguo kũrathiĩ. Na nĩ njambĩtie kuona atungatĩri mareyumĩria na makaiga ndaca tũtirathiĩ wega tondũ kwerĩirwo gatagatĩ-inĩ kao na ciĩranĩro ici ciarĩ marĩ ho ikĩranĩrwo na itirahinga. Na kuruta thirikari mahĩtia rĩ ti kũregana nayo. Ti kũregana nayo. Ti kuga ti kũmĩmena. Ta rĩu nani ti kũmĩmena. Ndiĩ in fact nĩ support a thirikari ĩno. No ndĩronire njĩra ĩrĩa njega ya kũma support nĩ kũmera ma. Tondũ niĩ ndĩ ground nĩ ndĩrathikĩrĩria. Nĩ ũrathikĩrĩria. Nĩkĩo waugua we wĩ mwena wa awa. Niĩ ndĩ mwena wa ma. Aya, Buruti wa Kĩnuthia kũrĩa kwa Mũthaini arakũgeithia. Mheshimiwa Buruti. Arauga mũremwo nĩ ndũgo rĩ egwatagia nja ĩ mahiga. Aya, no mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, Kamau Toria Ikonya, how much was unga wakati wa handshake and how much is it now? So shida watu wakae nayo. Shida arauga rĩu ũyũ arageria kuga thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ Raila. Tondũ mũtu warĩ ona goro hĩndĩ ya handshake. Koguo thĩna ũrĩa ũkoragwo gũkũ nĩ Raila kwaga gwĩtĩkĩra kũhotwo. Ta reke ngwĩre thĩna warĩ wa mũtu warĩ kuo gĩthurano gĩtanoka warĩ na goro. Nĩ thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ thirikari ĩno yaiga nĩ ũkũgũa na ndũrĩ wagũa. Raila kwaga gwĩtĩkĩra gĩthurano ĩ na thogora wa mũtu ĩ irokanĩra ha. Wacokia wega hau ĩ. Nĩ wega tũyũrie. Ndirarega mũtu warĩ na goro. No nĩ twaigĩte ithuĩ nĩ ũkũ? Nĩ ũkũgũa. Ũrokanĩra hana Raila. Rĩu we ndũrarora ũhoro wa Raila maandamano, we ũrarora ciĩranĩro iria ciĩranĩro. Nĩ ndĩrenda tondũ ndeto ya kũgweta Raila na Uhuru ĩ nĩ kweherio nĩ attention itũ ĩreherio ha. Harĩa ndeto ĩrĩ. Harĩa ndeto ĩrĩ. Harĩa ndeto harĩa ũhoro ũrĩ nĩho tũreherio na kweherwo kũreherwo ng'ano ingĩ. Akorwo ndirahĩtia mũthũngũ etagwo ũndũ ũcio diversionary. Yeah, it's a diversionary tactic. Mũtige gũkinyĩra ciĩranĩro. Mũtige gũkinyĩra ciĩranĩro iria mwereirwo haha na mũtige kũririkana atĩ haha nĩ moka igoti nĩ rĩongererwo ya maũndũ mothe. Ta rĩu ndona nginya magoti ma ngari nĩ marongereirwo. Ngari ĩna goro ĩ. Ngari rĩu ndona ndathoma ngathĩti ndona rĩu kũ import ngari nĩ kuongerereka na from 25% to 35%, ũguo nĩ kuga nĩ cikuongerereka na makĩria ma 100,000. Ũguo mũndũ na ngari gake rĩu kwendia wambe ũhorere oro ũguo tondũ kũgũra ĩngĩ nĩ gĩthĩna. Rĩu ona andũ a Probox mekũheka gĩtĩo. Nyamũ ndaigua ĩrĩ 1.2 na kũu. Rĩu koguo nĩ agũtha mita. Nĩwona rĩu. Na icio nĩcio indo iria tũkaga gũtũmĩra gũkua indo. Haya, ya matatũ to no ĩkĩgũragwo rĩ mũndũ arehe na mbeca icio rĩ ĩtwa arenda gũcokia mbia ciake. Nĩ wanyita. Egũtũra final cost ĩno athii. No ririkane nĩ tũragũithirie thogora wa ibĩrĩrĩki. O ndege. Ndege. Haiya, ndege itirĩ na goro ta ndege rĩu ndege nĩcio iragũithĩirio igoti. Rĩu magoti me ngari-inĩ. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ mũndũ witũ tũgũkĩgũra ibĩrĩrĩki ĩ. Atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna andũ anini gĩkagĩa raithi, kĩrĩa kĩa andũ aingĩ gĩkagĩa goro. Gĩkagĩa goro. Haiya. Toko yarĩ manifesto-inĩ. Atiarĩ manifesto-inĩ gũtirĩ handũ ndonete ũguo. Mũndũ wa yarĩ gũtigĩrĩra mũndũ wa kawaida nĩ aikia mbeca mũhuko. Promise ĩyo kwanja nĩ waririkana nĩ tũgũikia andũ aitũ mbeca mũhuko. Kweragwo ũguo kaingĩ mũno. Andũ aitũ mekĩre mbeca mũhuko. Kĩndũ kĩmwe ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, kamwe nĩ twaguo nĩ twĩcirie. Ta rĩu for example project ĩno ya housing ĩ. Ona ndirĩ na thĩna na housing, ona ndirĩ na thĩna na kuga atĩ nĩ gũthondekera andũ aitũ mawĩra. Ngoragwo na thĩna na gũkorwo atĩ andũ nĩ maretio mbeca kĩa hinya kana nĩ ma impose mbeca kĩa hinya. No ngacoka ngeciria atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩehereria magoti indo cia mĩako ĩ, a thimiti, a mabati, a cuma ĩ, nĩ andũ aigana mangĩyakĩra? Nĩ wanyita? Cost ya gwaka nĩ ũkũrika hingo mũndũ ũgwĩtwo Dangote okĩte gũkũ enda proposal ya gwaka kĩganda gĩa thimiti gũkũ kũndũ gwatuĩka thimiti nĩ rima ciringi 300. Akĩritũhĩrio magoti Agĩthiĩ gwaka bũrũri ũngĩ. Na kũrĩa athire gwaka bũrũri ũcio ũngĩ ĩimportetwo kuma rĩu kũu akire ĩrehetwo Kenya ĩkorwo na raithi gũkĩra ĩrĩa ĩthondekeirwo gũkũ. Ĩtũngĩnyihia thogora wa tax cia indo ici cia mĩako nĩ andũ igana mangĩaka. Mũndũ eyakĩre kĩrĩa ekwenda gwaka. Mũndũ eyakĩre na kũrĩa ũkwenda gwaka. Nĩwanyita? Nĩguo ndanyita. No ngwĩciria ndĩreciria. Tondũ Kamau he ũndũ ũmwe ngwenda gũtarĩria na wĩ bata mũno haha. Na no nyende andũ manyite haha wega. Wongereri wa magoti, ũngĩongerera magoti mũno makĩria, ti gũkũria ũkũragia bũrũri. Tondũ gũthiaga atĩa? Wongerera andũ magoti nĩ gũtigana matiganaga na maũndũ mangĩ. Matigana na maũndũ mangĩ, ũka reduce economic activities. Kaba ũngĩ taxĩria andũ aya tũnini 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 cinjĩhe. Tondũ wa tax waenda nyingĩ, andũ matigaga ngari mũciĩ, atiga gũthiĩ nayo. Ũgatiga biacara ũrarutaga tondũ nĩ karema kũrutĩka. Maũndũ maingĩ makarũgama, igoti rĩkaga. Ndikana wanyita? Nyanyita. Expenses niho ũhoro ũrĩ. Mũtũmĩrĩre wa mbeca niho ũhoro ũrĩ. Tũratũmĩra atĩa mbeca ta bũrũri? Tũrabandi ibĩrĩrĩki cigana oro mũthenya. Nĩ cai ũigana atĩa ũranyuo kwa thirikari? Nĩ wastage ĩrĩkũ tũreka as a country? Na maũndũ matarĩ na bata. Nĩwanyita? Rĩu kuongerera magoti kũ reduce economic activities. Aya, ta rĩu for example tene mũndũ arathiaga na andũ nĩ marĩ na luxury nyingĩ mũno. Hingo ĩrĩa andũ marĩ na tũbeca. Ũgakorwo wathiĩ supermarket for example, nĩ ũkũgũra tuge ta Bluebird. Ũkĩgũre o indo ciĩgiĩ Bluebird, ũgũre peanut butter haha. Ũcoke ũkĩgũre kajamu. Tũindo tu tuothe tũkoniĩ ũhaki-inĩ wa mũgate na kĩ. Thikũ ici ũrathiĩ ũkoya kĩmwe, okorwo nĩ ka Bluebird, ũkaimĩria. Tondũ ndũrĩ na luxury indo irĩkũ? Indo ici ingĩ. Ũrathiĩ ũkoya macani, Milo, drinking chocolate, nĩgetha wegarũra ũkarora kĩrĩa ũraigua rũcinĩ rĩu. Rĩu nĩ ũkakuoya macani na tũrĩa tũnini ũgakũra. Tondũ maũndũ nĩ maritũhi? Nĩ maritũhi. Mũcara ndũrongererwo. Nĩguo. Na indo nĩ igĩire goro. Good. Thank you mũno Anthony Ikonya. Ngwĩciria twambe tũikĩrie ona twacokereria tũgũthiĩ na mbere na kũrora ciũria na mawoni ma mũingĩ. Mũingĩ nĩ ũrabuata ndereti ĩno na njĩra njega mũno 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 kũringana na ũrĩa ndona message cikĩandĩkwo. Na hau hoiga ũhoro wa andũ kweherera mĩago kana kweherera maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. He andũ ndĩrahĩtũkĩire ndĩroria mũndũ kũrathiĩ atĩa, tondũ nderirwo thikagĩrĩria ground. Na rĩu nĩ ndĩmĩthikagĩrĩria mũno. O ndacemania na mũndũ ndĩmũragia kũhana atĩa, kũrathiĩ atĩa. Ndathiĩ kũgũra handũ kĩndũ nĩ njũragia mwendetie atĩa. Ndĩrerirwo nĩ mũndũ mwendagia maguta. Ithaa igima arekĩrĩte nduthi ĩmwe tu maguta. Niĩ ndĩna mũrata wakwa, now that you mention that, aranjĩrire atĩrĩrĩ, twathiĩ tũgĩtũngana handũ. Na ti mũrata wakwa, ndikũmwĩta mũrata wakwa, nĩ kũigua iguire ũrĩa tũnjũkorwo tũkĩaria nawe haha. Na tũraria cia bũrũri na thogora wa mũtũrĩre, na akĩikarĩte o ta hau. Akĩnjĩra, akiuga athuri ndamũgeithia. Nĩ ndaigua ndereti ĩrĩa mwĩ nayo. Niĩ mwenyewe nĩ ndĩ betũrũ icio igĩrĩ. Na nĩgetha mũtikaigue tarĩ matũhũhũ-ĩ, agĩũka na thimũ, akĩhingũra thimũ. Agĩtũra ndĩrenda kũmuonia WhatsApp messages cia mũirĩtu supervisor wake iria tũmagĩrwo twendirie kũringana na record. Agĩtwĩra rora haha, ndĩrendagia haha nĩ ũkuona mbere ya maguta kuongererwo ngĩendia rita 26,000 per day. Agĩtuonia ũguo ũrĩa mũndũ acokaga WhatsApp tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ tũmĩte, agĩcoka agĩtwĩra bas tũke kuma maguta mambia mongererwo. Rorai. Rorai. Ringithania. Arendia 14,000, 15,000, mũndũ endagia 26,000. Aya, ndĩrathire borithi na haha. Na ndikũgweta nĩ borithi ĩrĩkũ. Along the highway, mũrata wakwa, my cousin ngari yake ĩgĩte na accident tũrathiĩ kũmĩrora. Twathiĩ ndĩrakora kũndũ ndanathiĩ tondũ nĩ borithi ĩyo ndanathiĩ ngakora ĩihũire ngari ũũ. Especially tondũ kwarĩ Monday, over weekend ona ũrĩa kũgĩa na accident nyingĩ. Ũgakora kũu ona gũtirĩ ngari. Kĩrĩa mũthia nĩkĩ ta bara ĩno yakĩagĩria atĩa rĩu? Anjĩra hena maũndũ merĩ andũ nĩmatigire gũthiĩ na ngari. Na matu mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na ngari arakinya athiĩ na speed ya 60 na mwĩrwo ndĩkanyue. Ndĩkamũninĩre tũmaguta. Ndĩkamũninĩre tũmaguta. Reke tũhũmũke Ikonya. Ũkĩnyue tũmaĩ. Thank you. Nĩ ngoo mwena wa bũrũri. State. Niĩ thikũ ici ngoo mwena wa ma. Tũracokereria. Top Care Lawns Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lawns. Ene oe gutire mbeca nini bata no uria ungicibangira uka guku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukoragwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska na 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire ati ni mucii waku mwihokeku wa uigithia. Ngenaga ni uria ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo. Niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku na rĩu no ũhote kũrwamũkĩra rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku ũhihinye star 860 star 280 hash. Na ndũkariganĩrwo Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Economy nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very sensitive na kĩndũ twĩtaga political environment na hingo ciothe kũrĩ the political environment predictable nĩ ĩhotomagia ũkũria wa economy. Koguo maandamano harĩ the economic environment ti mega. Good, thank you muno mwiroreri witũ haria hothe ũrĩ. Tũrarora ũrĩa bũrũri waikaire kiumia gĩkĩ nĩ kĩa maandamano na ngathĩti nĩ gũtwĩraga tũnyitie mũthiori amu maandamano ma kiumia gĩkĩ nĩ ma thikũ ithatũ, Wednesday, Thursday na Friday. Atongoria kanitha nao magaikia rĩtana makoria president na mũtongoria wa Azimio maunanĩre njũng'wa magĩe na gĩikaro nĩgetha bũrũri ũhorere amu bũrũri ũyũ nĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ tũrĩ ithuothe gũtekũringana na mũndũ nĩ wa mwena ũrĩkũ kana tiguo Ikonya. Nĩguo we nĩwe twĩnawe thĩinĩ wa studio na he mũndũ ũrauga Ikonya nĩ araria ma amu maheni nĩ maingĩhĩte mũno na maandamano nĩ ta mũruga ĩrĩa hihi ĩngĩguo nĩ thirikari ĩno nĩgetha ona ĩtige kwĩhũra gĩthũri. No ikia ritho mwena ũrĩa ũngĩ maandamano-inĩ nĩ gũkuĩte andũ, andũ nĩ monjete na indo nĩ ithũkangĩtio nginya United Nations ĩgakinya handũ nĩ ĩkũruta ndũmĩrĩri. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Kenya gũtirĩ kwagĩa maandamano mena thayũ. Maandamano mothe mekagwo Kenya no mariuma ngũĩ, no mariuma ũthũkangia wa indo, no harĩ onja mũndũ, no harĩ kua mũndũ. Ona andũ amwe makĩigua nĩ manogire nĩ maandamano maya tondũ ndagĩthiĩ maandamano-inĩ ngakĩonjio. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Kanini Kĩaga ararĩ haha anjĩrire ũmũthĩ he mũndũ kuma gwake mũgima ndecoka. Maandamano kama ũreke ngwĩre, maandamano hingo ciothe matirĩ mateithia na nĩ maandamano ma njĩra o yothe. Ta rĩu ũngĩrora proposal ĩmwe thirikari ĩnayo ĩ nĩ nayo kwambia mĩrũrũngano ya gũkaunta ĩno ĩkuo. No mũrũrũngano kana wa counter ĩno ĩkuo kana nĩ wa thayũ kana nĩ wa kĩĩ hingo ciothe andũ manarũrũngana mũndũ nĩ ambaga kũhinga gatuka gake tondũ ndũĩ kũrĩthiĩ atĩa tondũ ndũĩ nũ wĩhithanĩtie na mũrũrũngano ũcio kana nĩ wa mũndũ wa wendi mũru oke agũthũkĩrie biacara yaku koguo mũrũrũngano ĩ ndwĩteithia at the end of the day na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ o ta ũguo andũ a kanitha maraiga tũtiaranĩrie ta bũrũri nĩ maũndũ marĩkũ tũraria ũhoro wamo tondũ rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo cost of living na ũngĩrora ta rĩu hingo ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na finance public participation ya finance bill andũ mathire mbunge magĩtwara proposals ciao gĩcunjĩ kĩa 90 na kĩndũ gĩa bũrũri ĩ andũ arĩa matwarĩte mawoni mao makĩregana na bill ĩyo ũguo nĩ gũkwĩra atĩa gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa bũrũri nĩ kĩreka atĩa no rĩu ĩ andũ aya mbunge tondũ kwĩna ũingĩ wa mbunge na nĩ tuonire mbunge ũrĩa gwathire na nĩ wega tũkaragia ndeto ici tondũ nĩtũronire nginya Silvana Sosoro agĩtwĩra waganu ũrĩa matũmĩrire nĩgetha mbirũ ĩhĩtũke ithe tiguo tũtironire ndaiguire atĩrĩrĩ wĩhũri ũcio wa gĩthũri ĩ wĩhũri wa gĩthũri toguo atĩ Silvana Sosoro nĩekuga nĩ mbeca ciatũmĩkire nĩgetha nyamũ ĩno ĩhĩtũke na akandĩka ũguo na akaigana ndamake wĩhũri wa gĩthũri bũrũri ũyũ nginya wa kuga atĩ nĩ gũgakuo ĩ na kuga atĩ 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 gũtirĩ kũndũ tũgũtwarwo ĩ na tũtingĩikara thĩ na mũndũ na tũtingĩka atĩa nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra atĩ mũratwĩra atĩ nĩ handshake ĩrendwo ĩ ithuĩ na ithuĩ tũtirenda handshake gũtirĩ mũndũ ũrenda handshake thirikari nĩ yacindire fine reke marute wĩra wao nĩ tũraiga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo aya mena ũndũ maraiga ĩ ona debate ĩyo ndĩkĩrehwo live TV-inĩ mũtiaranĩrie mwĩ TV-inĩ mwĩ live toguo tũrĩ ĩ nĩgetha ndũgakiuge atĩ mũndũ ndũgakiuge mũndũ he mũndũ ũrenda kũgaĩrwo thirikari rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwaranĩria nao nĩgetha tũnine maandamano maya na ithuĩ condition itũ nĩ ĩmwe TV ciothe nĩ twaciĩta na radio ciothe woke maikare harĩa na ithuĩ tũikare haha Kenya yothe ĩgĩthikagĩrĩria ĩ tũranie thĩna wĩ ha tũranagia kĩ tũranagia kĩ ĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu tugaga atĩrĩrĩ ĩhĩ arenda tũĩke atĩa tũgayane thirikari ũngĩkorwo ndũrenda gũthiĩ kwĩrĩrwo ũguo na hau ndũkĩmwĩre tũkĩarĩria ĩ na tondũ ti ndeto cia thiri ithe tiao kwaragĩrĩria ndũkĩrekere merorere na mathikĩrĩrie ũkiuga ũguo eka atĩa haya ndeyũria atĩrĩrĩ ũkiuga ũguo ĩ Raila angĩyeheria gũtetera andũ andũ matigwo metetere atigane na ũhoro ũyũ ahorere gwake mũciĩ areke mũingĩ wĩtindĩke na mathĩna maguo arekererie mũingĩ nĩ ũkuona tarĩ wega nĩ ndikuona arĩ wega tondũ wa rĩrĩ ũngĩnjũria Raila nĩ ndirakua Raila Raila we mwenyewe Raila Amolo Odinga kwĩna Raila aingĩ mũno kwĩna andũ aingĩ mũno a gũtetera ihoto cia andũ kwĩna andũ aingĩ mũno a gũtongoria maũndũ na nĩkĩo ũrona thaa ici mĩgomo ĩrekwo mĩingĩ bũrũri-inĩ ũkaigua ũrekwo gũkũ ũrekwo gũkũ ũrekwo gũkũ no we Raila arakwĩra Nairobi tondũ angĩkorwo nĩwe thĩna rĩ ĩkũringana na ũrĩa athikĩrĩirie atongoria matiganĩte angĩkorwo Raila nĩwe thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ yangĩeherera ĩ auge niĩ ngũthiĩ o mũciĩ ndinde mũciĩ ngĩnyuĩraga cai mũingĩ ũngĩkorwo wĩha mũingĩ nĩ ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ ndĩrakwĩra mũingĩ nĩguo ũngĩambia kũũria Raila athire kũ ũcio mũingĩ ndĩrona ta ũngĩmũgĩra nginya mũciĩ tondũ nĩwe ũhotaga kuga maũndũ marĩa mageragĩra ngoro-inĩ ciao nĩguo matahotaga gwĩka atĩa na nĩkĩo wonaga kũgĩa na atongoria nĩkĩo wonaga kũgĩa na andũ rĩrĩ Ngai akoragwo amũrĩte agwĩka maũndũ mana na wa gũtongoria andũ tondũ andũ aya a gũtongorio he maũndũ makoragwo namo matangĩhota gũkinyia o kana matarĩ guts cia kuga kana cia gwĩka tondũ nĩ kũroneka atĩrĩrĩ tarĩ Raila ũrauga andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku tokorwo andũ ti ahinyĩrĩrĩku tokorwo andũ nĩ marahota kuona indo no Raila akakiuga atĩ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku tokorwo andũ nĩ mahũthĩirwo nĩ maũndũ nĩ maragũra indo raithi mena mawĩra ma kũruta rĩu magakĩona we nĩwe thĩna ithuĩ twĩ sawa mũtu ũkorwo nĩ wagũire tũtekũmenya no kĩũria ndauga ngũrie gũtirĩ andũ nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa rwainwo kila mahali na rĩu koguo tũtingiuga atĩ Raila araiga ũndũ ũtarĩ ho araiga ũrĩa kũrerwo na ũrĩa kũrathiĩ bũrũri reke ngũri kĩũria kĩngĩ mheshimiwa Ikonya kwĩna irore iroywo anga imwe ciroywo na njĩra ya digital na iria ingĩ anga maratathi mathiĩ kũndũ irore icio nĩ ikũmateithia kana tondũ he mũndũ ũraugire kũu nĩ waste time wĩhũri wa gĩthũri in fact reke ngwĩre ũndũ ũmwe andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora ũhoro wa signature icio mũno no rĩ irathiĩ na mbere nĩ thirikari ĩyo yenyewe gĩtũmi nĩ kĩ he kĩndũ twĩtaga approval rating approval rating ĩ nĩ gwĩthima Tarĩu for example, thirikari ya Kenya Kwanza yathurirwo na 7.1 million, nĩguo? Ĩĩ, nĩguo. Signature ici ingĩthiĩ kĩre 7.1 million, nĩ magĩrĩirwo nĩ kwambia kũmenya already nĩ kwagĩa thĩna. Nyamũ ici ciakinya mirioni 15, tondũ nĩ igũkinya kana ikuhĩrĩrie, thirikari no nginya ngĩũria kĩũria, yũrie atĩrĩrĩ, fine, no cikorwo gũtirĩ kũndũ igũtwarwo na ticiona atĩa, no nĩ ciatwĩra atĩrĩrĩ, ground nĩ yacenji. Nĩ yacenjirie. Ithuĩ twathiĩ igũrũ mũno tũtegũthikĩrĩria ground ĩ, nĩ gwekire atĩa? Nĩ gwacenjirie. Koguo in fact thirikari ĩyo nũkũ ĩkirĩte ũguo yeterere tu cicainwo yone igũkinya cigana, nĩgetha ĩmenye hena thĩna, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. No hatirĩ ũndũ mangĩka nacio. Gũtirĩ Kwa ũndũ mũnene kwa megwĩka ihinda na rĩrĩ. signature. I agree. Gũtirĩ kĩwatho, gũtirĩ kũndũ mũnene megwĩka nacio, but you see, it's a way of kuonia thirikari atĩrĩrĩ, there is a problem. Ũũ nĩguo Kenyans marai Maroiga. na nĩkĩo macaina to this extent. Nĩguo. Haya, mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, solution ngwĩciria nĩ araregana. Solution ti andũ erĩ gũikara thĩ maiguane. Solution nĩ thirikari yo ikinya rĩa kũgũithia mũtũrĩre na mambĩrĩrie na kweheria finance bill in totality. Perfect. Ona ndingĩongerera ũndũ ũngĩ. In fact, thĩna tũraria atĩrĩrĩ, thĩna aya maraiga, thĩna thĩna nĩ kĩ? Aya maraiga tũthiĩ demonstration nĩ thogora wa mũtũrĩre. Raia raiga atĩa? Mena thĩna na thogora wa mũtũrĩre. Mũtiambie ku address thĩna ũyũ. Mũtiambie ku address thĩna ũyũ. Finance bill ĩno, tondũ nĩ yathiĩ, Finance Act ĩno nĩ yathiĩ igoti, yathiĩ igoti-inĩ na yarũgamio ĩ, igoti nĩ kĩĩ gĩkĩ rĩona yũĩ ĩno nĩyo document ĩrĩa ĩtũmagĩrwo kũrogota indo cia gũtwarithia bũrũri na mbere ĩ. Nĩkĩ gĩatũma igoti rĩambe rĩrũgamie nyamũ ĩno, na mwathiĩ gũcikinya orders cia kũ lift iria cia mbere mũtiraheo? Nĩ tondũ jaji na woni wake na gĩthomo gĩake nĩ arona haha hena ũndũ ũrerwo nĩ Okiya Mtata. He kĩndũ twĩtaga prima facie case. Nĩ arona hena iho itũmi njiganu cingĩtũma gũkorwo watho ũyũ ti mwega. Ũngĩkorwo igoti nĩ rĩrona ũguo ĩ, mũtiambe mũmĩeherie tũtarĩ tũke twake nyamũ ĩno twĩ hamwe, mũtinyihie thogora wa mũtũrĩre. Ona iraga wa kuga okorwo nĩwe ũkoragwo ĩ thĩna, rĩu agĩũke na ũndũ ũngĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ wakĩona rĩu ningĩ ti Finance Act akĩrĩ na bata nayo, ningĩ nĩ agweta ũndũ ũngĩ. Tondũ gĩtũmi kĩa njuge ũguo rĩ, na andũ a Raila mũndekere rĩ, arĩa mũcapotaga Raila, tondũ tene rĩ, mwaka ũkĩanjia rĩ, Raila Odinga arĩ wa kuga ũhoro wa IEBC, arĩ wa kuga ũhoro wa server, nĩ kaũndũ kangĩ karĩ koigaga IEBC na ũhoro wa server, icio nĩcio na ũhoro ũyũ wa bipartisan. Bipartisan talks. Ĩtiguo? Ici ciarĩ bipartisan talks ici nĩ Ici nĩcio ciarĩ main ciake, no rĩu thikũ ici nĩ gũkĩte cost of living. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ Raila nake rĩu nĩ atiganire na maya, rĩu egwa cost of living? Ithe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wakora a Kenya mara demonstrate kuma ngoro-inĩ ciao nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndakwĩra haya nĩ andũ megũthiaga Thĩka, na tondũ nawe kĩrĩa ũkwendaga kĩrĩa kũu Thĩka ĩ, Mauga we mũgĩthiĩ. Watwarania na aya, no we hihi gĩtũmi gĩaku ti kĩ? Ti kĩu. Ti gĩkĩ Ti kĩ aya. mena, no rĩu wa take advantage ya atĩrĩrĩ, ithuĩ twarehana thogora wa mũtũrĩre nĩ ũritũhire, no ũkorwo rĩrĩ hihi twakinya Thĩka ĩ, we obici ĩrĩa tũkũingĩra tiyo ũkũingĩ. Ũkũingĩra, no nĩ twaumania hamwe, nĩ twomanĩrĩria rũgendo. Wanyita na twakũhũthĩria rũgendo, tondũ nĩ wakora tũgĩthiĩ kũrĩa tũgwĩkaga atĩa? Tũgũthiaga. Tũgũthiaga. Ũguo nĩ kuga atĩ Kenyans mena thĩna ũrabatara ku address. Ĩni. Nĩguo ngwendaga kũigua. Koguo tweheranie ũhoro wa tweherie Raila mathĩna-inĩ ma andũ, andũ mena thĩna. Andũ mena thĩna. Okay, nĩguo ngwendaga njigue kana he mũndũ wĩtagwo wa werwe kũrĩa Thĩka o kũu wagweta, anjĩra Kamau nĩ wagĩa na independent think ũngĩ, in the name of Anthony Konya, tondũ wa kwaria ũrĩa kũrĩ. No ndaikia ritho haha rĩ, nĩ ndĩrona ta harĩ na ũhoro wa Gĩkũyũ ũkorwo kĩrĩ kĩgayũkanu, andũ ta matarĩ mwena ũmwe, ta matarĩ na kũiguana. Ndikana ndiũ ũngiuga atĩa hau, na ground ĩhana atĩa ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanire? Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanire, na ndingiuga Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanire, ndingiuga Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanirio. Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanirio. Nĩ kũgayũkanio. Tondũ wa rĩrĩ, na I'll say this on live TV, andũ arĩa twathurirwo aitũ ĩ, including the deputy president, including ministers arĩa twĩ nao a bũrũri, nĩ atĩa mekĩte wa gũteithia andũ aitũ? Ta tũthiri ta tũrore ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ateti angĩ anene ta Aden Duale mathire kũ? Nĩ wĩrĩgĩte kũmũigua? Aragia rĩmwe kiumia. Kipchumba Murkomen nĩ wĩrĩgĩte kũmũigua? O rĩrĩ ararĩ Rodiani. Hingo ũrarĩ Rodiani na nĩ mũtino ũrahanĩte. Ĩ, na haha andũ andũ hahũrwo. A kabira ici ingĩ makirire nĩkĩ? Makirire magĩbanga andũ ao, makirire magĩcokanĩrĩria andũ ao. Ũngĩthikĩrĩria mĩaka ya mawĩra ĩrĩa ĩraheanwo, waigua ũrore marĩtwa ma mĩaka ya mawĩra ĩraheanwo, nĩ andũ aya makirĩte matekwaria magĩbanga andũ ao. Ĩ ithuĩ irumi, kwĩhũra gĩthũri, kwaria ndeto nginya cia ũrathoni. Nĩ ũkũririkana hingo ĩrĩa tarĩu Kiambu, for example, twĩrĩgĩte gũkorwo na andũ aitũ makĩandĩkwo mawĩra, nĩ hingo ĩrĩa Njenga wa Karũmbe arĩ minister, na nĩ abangire andũ a Kiambu, tugaga ũyũ andĩkithirio nĩ Njenga, wandĩkithirio nĩ Njenga, wandĩkithirio nĩ Njenga. Andũ arĩa ũraigua makirĩte, makirĩte magĩbanga andũ ao. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie, nĩ ithuĩ tũratũmĩrwo gũthiĩ kuga nĩ Uhuru, nĩ ithuĩ tũratũmĩrwo tũthiĩ tuge nĩ Raila. Ithuĩ nĩ ithuĩ wĩra ũrĩa tũtige ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo wa gũtinda gũkũ tũkĩaria andũ magĩbanga andũ ao. Ĩ, wakĩũria nĩ wĩra ũrĩkũ marutĩte? Na kĩrĩa na twaria ũhoro wa ciana citũ, tũgetwo mũnjiki. Ĩ, wakiuga wĩra ũrĩa marutĩte ikonya, wakĩũria kĩũria kĩu atĩa na kwĩna wĩra ũrarutwo wa kũhũrana na njohi, tondũ njohi nĩ ĩramũnina? Njohi rwaigua ngathĩti yatwĩra ĩranyuo bũrũri mũgima. Na Western nĩkuo gũtongoretie. Nĩ wanyita rĩu njĩra ĩrĩa tũngĩrarũa na njohi njega wega biũ, tũngĩkirĩte tũkĩrehe mwanake ũyũ wa rũrĩrĩ mawĩra-inĩ. Mwanake ũyũ wa rũrĩrĩ nĩwe tũngĩretindĩka mawĩra-inĩ, tũkoya ũyũ akahota kuoya erĩ, tũkoya ũyũ akahota kuoya erĩ. Thĩna wa njohi twahũrana naguo, no twathiĩ kũhũra andũ aitũ, gũteng'eria andũ aitũ, onjoria aitũ. Nĩ wanyita? Na arĩa makirĩte ki magĩbanga andũ ao. Haya. Tũrathiĩ wega kweli? Ĩ, nĩ ũracira. Ithuĩ rĩu harĩa tũratera mbaũ na anake aya rĩu aitũ aya mararĩ hustler, rĩu thaa ici tũrameta kĩ? Mũnjiki. Bishop Samuel Bogua, Uwezo Funds chairman, nĩ andĩka message, aroiga atĩa? Thirikari nĩ ĩrabanga bũrũri. Ũmũthĩ ndagũra gas ya kiro 6 ciringi 850, na ngoretwo ngĩmĩgũra makĩria ma ciringi 1,100. Ũguo thirikari ĩno kĩrĩa ĩrabatara nĩ kũheo kahinda ĩgũithia ngarama. Kũringana na Bishop Samuel Bogua, Uwezo Funds chairman, nĩwe wandĩka message ĩyo. Ũguo kũringana na ũrĩa agũra gas, akora nĩ kũgwa ĩgwĩte. Na nĩ wega, fair enough, na nĩ ngatho gwĩ thirikari, gas ĩgwĩte. Fair enough. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twĩna mwaki gĩa kũruga, nĩkĩo rĩu kĩrehete thĩna. Rĩu mwaki nĩ mwega, nĩ ũrakima wega ĩ, gĩa kũruga ĩ nĩkĩo gũtarĩ. Atĩrĩrĩ, mũheo mwaki, mũheo gĩa kũruga, mũheo thani ya kũihũrĩra, mũheo gĩciko gĩa kũrĩa. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, mwaki nĩ wega, nĩ mwega haha, no igua tũraria ũhoro wa mũtu. Mũtu nĩ wanyita, tondũ mũtu wĩ naguo ona no wakie magotoni ũhĩe. Nĩ wanyita? Nĩ Na tũtiraiga ndanyita. Kũgwa kwa gas ti kwega. Nĩ kwega mũno, na nĩ ngatho nĩ gas gũkorwo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩragwa. But the question is time. Tugaga thutha wa wiki 2, thutha wa mĩeri 6, thutha wa kĩna, thutha wa kĩna, thutha wa kĩna. Na ririkane twarĩtwo ũhoro wa gas ya 300. No tũkĩmĩetereire onayo. Haya, gwetera nĩ kwega. Bishop aratwĩra tũhe thirikari kahinda na tũgĩe na ũhoro ũcio wa gweterera. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ĩ mathĩna maya ĩ marĩ o Kenya tu, kana nĩ mathĩna me kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ? Thĩinĩ wa thĩ kwĩna thĩna, na to Kenya kwĩna thĩna. Kũringanaga na mathĩna mau marĩa me mabũrũri marĩa mangĩ marandirwo namo atĩa nĩ thirikari cia kũu. Nĩ wanyita? Ĩ, ndanyita mũno. Tondũ twĩna mathĩna makosetwo nĩ ta mbara iria cikũrĩa Ukraine na Russia. Koguo maka affect thĩ ng'ima, especially ta kĩndũ ta fertilizer, maũndũ ta mau. Na kũririkane twendagia indo nyingĩ mũno twĩ ta bũrũri kũndũ kũu. Rĩu koguo kwĩna mbara, mũgakorwo mũtirahota kwendia. Mathĩna mekuo bũrũri, thĩinĩ wa thĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũradeal namo atĩa as a country? Hau nĩho twagwo nĩ gũkorwo tũkĩũria ithuĩ twĩ ta Kenya. Tũradeal na mathĩna maitũ maitũ atĩa? Atĩa? Tũradeal namo na maandamano. Na kwihura githuri na kwehutie kwaranĩria. Ũcio nĩguo thĩna witũ. Na ndĩraiga atĩrĩ okorwo nĩ kwaranĩria thĩna ĩ okorwo kũratuĩka atĩ Raila nĩ thirikari arenda na atũraga endaga kũinjĩrio thirikari, ndĩraiga atĩrĩ thirikari ndĩmũ challenge uge atĩrĩrĩ, mũthenya wa Wednesday ũcio ũbangĩtwo maandamano rũcinĩ rwa thaa 2 nĩ tũgakorwo live on TV twarĩrĩrie na Raila oke ige mathĩna make nĩ marĩkũ, na president akorwo haha ũrĩa mwena ũrĩa na andũ ake na andũ ake, tondũ ithe andũ othe matiraria ũhoro wa andũ. Nĩ ndĩratetera andũ, ũũ ndĩratetera andũ, matirehwo live on TV marie tũkĩiguaga. Ũguo ngucanio ĩno nĩ itũ, nĩ ithuĩ mũingĩ tũrateterwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ, mũndũ wothe araiga nĩ ithuĩ. Matigĩũke matũtetere tũkĩigua, matigĩũke maranĩrie haha tũkĩiguaga. Nĩgetha rĩu ũyũ ndakanaige atĩrĩrĩ, ithe ndiamwĩrĩte ũyũ nĩ thirikari endaga. No tondũ thirikari ndĩrĩ biacara ĩrutaga rĩ, ĩrutaga mbeca cio kuma kwĩ magoti ma mũingĩ. Ĩtiguo? Mũrenda meke atĩa mangĩaga kũngania igoti kuma kũrĩ inyuĩ? Igoti nĩ rĩbatiĩ kũnganio, ndirarega. That much I agree. Ona Kenya nzero maraiga nĩ atĩrĩrĩ, igoti matirĩ na thĩna na kũrĩha magoti. Magoti nĩ gũkanĩra marokanĩire hamwe. Maraiga magoti should be progressive. Tũthiĩ oro kaho oro kahora oro kahora, tondũ naniĩ mũcara wakwa woka wa tax ndũnanyongerera. Ndwanyita? Koguo tũtwarane oro kahora, tũtirithanie oro kaho. No rĩu warehe oro rĩmwe ĩ nĩ ngũritũhĩrwo. Haya, Martha Njoroge nĩ akũgeithia. Ndageithĩka Martha. Martha Njoroge geithĩka mũno, na ũngĩkorwo na kangĩ ta gaka ũnjĩtĩre. Arauga this guy is super thinker. Kwanza hapo kwa mjengo. Many people wako na shambas or plots but unable to build. Nona harĩ ugire ũhoro wa kũgũithia indo cia mĩako. Mũndũ eyakĩre na andĩke anake hau hao handũ ha gũthiĩ gwakĩrwo. No rĩu watho wahĩtũkire no gĩcainwo, no gũcokwo thutha. Rĩu nona rĩu nĩguo ndĩrakwĩra rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩambia gwĩciria ũhoro wamo. Haya, tũkĩrĩkia. Nĩ ũkuona ta mũkaria kĩmwe nyũmba ĩno ya Mũmbi na Gĩkũyũ. Atongoria aitũ ciathua ndongoria itikinyĩra nyeki. Koguo no nginya tũngĩcoka harĩa heke ũtongoria ũrĩa twĩ naguo Gĩkũyũ-inĩ. Wĩtĩkĩre ũnyitithanie andũ aitũ, wĩtĩkĩre wonie andũ aitũ njĩra, na wĩtĩkĩre wethere andũ aitũ mĩaramano. Nĩ wanyita? Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwaria ũhoro wakĩo haha tũkĩrĩkia nĩ bani ĩno ya logging. Ũhoro wa gũtema mĩtĩ. Ũhoro wa gũtema mĩtĩ. Twĩ kwĩndũ thikũ 13 rĩu thikũ 14 kuma hingo ĩrĩa ũhoro ũcio waheanirwo. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ, mĩtĩ he handũ ndĩrathiĩ ndĩrakora mĩtĩ ndĩrarigwo ta andũ metarĩ gweterera metereire gwĩke atĩ kwĩrwo ũguo. Thirikari should be very specific on ũhoro wa gũtema mĩtĩ. Ũririkane kĩrĩa gĩatũmĩte bani ya mĩtĩ ĩkĩrwo nĩ ũrĩa gwathũkĩte nĩ catchment areas citũ, tũkambia kũigua thitima cost nĩ yathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa diesel gũtũmĩrwo, tondũ catchment area ĩrĩa ĩtũmaga kure na demu ĩkorwo na maĩ hingo ciothe nĩ ciarĩ hũre mũno makĩria. Rĩu koguo mathĩna mau mothe twa addressaga harĩa, rĩu ningĩ nĩ tũkĩte tũkama erode na kũ lift ban ĩno, tondũ kwĩ mĩtĩ maita merĩ. Kwĩ mĩtĩ exotic na kwĩ mĩtĩ indigenous. Kwĩ mĩtĩ handagwo ĩkagethwo. Ĩyo nĩyo mĩtĩ ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũgĩtema. Tondũ yahandĩtwo ya biacara. Ya biacara ĩgĩtũmia gwĩka atĩa? Ya kũgethwo. No rĩu andũ aitũ mahingũrĩrwo nginya mĩtĩ ĩrĩa indigenous ĩrĩa ya kũrĩa catchment areas yothe rĩu ĩ thĩ. Nĩ gũtũgũta tũratũgũta. Nĩ gũtũgũta tũratũgũta. Tondũ tũtiarirwo nĩ kũ na nĩ kĩ. Ũririkane nĩ ithuĩ twĩna kĩgomano kĩa environment tũrahost gũkũ mweri ngwĩciria nĩ wa 9. Yet nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri nĩ tũkũhanda mĩtĩ bilioni 15 within 10 years. Na tũgakũharagania kũ. So koguo ĩ nĩ ndĩraiga mĩtĩ ndĩgatemwo tondũ nĩ tũragĩbatara mbaũ. No bani ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo kana kũ lift bani ĩyo nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mĩtaratara ĩ very specific nĩ kũ gũgũtemwo na ĩgũtemwo mĩtĩ ĩrĩkũ. Good. Otherwise bũrũri ũgũthiĩ thĩ. Ugo horo ikonya wacoka Kiambu ngeithanĩria mũno. Ngũmageithia mũno. Na rĩo rĩkorwo hau thoko-inĩ ya Kangangi rĩ. No ũnjĩre njũke tũnyue ka juice. Ĩ tũnyue ka juice na kahũtĩro. Na kahũtĩro. Thengiũ mũno mwĩroreri kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria, na ndakena gũkorwo Inooro rũcinĩ. Na ndĩraigire thikũ twĩtĩkĩre rĩu twarie ma na tũkorwo twĩ independent thinkers. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na thirikari ĩno no tũmĩteithirie na kũmĩra ma. Mũndũ wothe ũra support thirikari ĩno kana ũsupportaga thirikari ĩno ta niĩ nĩ amĩ support na kũmĩra ma. Tondũ ti kwega macinani. Ĩni. Thengiũ mũno. Ke tũkinya hau nĩgetha Njoroge agĩe na ihinda na Pastor Joseph Kinyanjui ũhoro wĩgiĩ kũrora maũndũ ma mũciĩ. Ngagũcokeria ngatho ikonya nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩ wacira na andũ nĩ makũigua ũrĩa wakiuga na nĩ wauga we ũrĩ independent thinker. Ĩni. Independent thinker Ndiritu Waihũra njĩraga nĩ mũndũ ũtakuagĩrwo meciria, nĩ mũndũ ũkiraga ũguo ageciria atego na independent thinker ti kunda ngũtũme. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ ũthũire no mehemehe. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Tuĩria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Irritable bowel syndrome nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrathondeka cells na cells icio ĩ nĩ irahũrana na mwĩrĩ waku na kaingĩ igũthiĩ ihũrane na mara. Ciahũrana na mara igathondeka ironda na ciahota gũthondeka ironda ta rĩu hau tũreta rectum. Ironda icio ikahona na kĩrema, scarring. Kĩrema kĩu rĩu gĩgatũma heke atĩa ahane tarĩ gwĩkundera. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩha